Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, mwathani agocwo, nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe, twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Haha nĩ harĩa tũkaga tũkomanĩrĩria, tũgekĩrana hinya na kiugo kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai angĩenda gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ reke ngwĩre mũtũrĩre ũyũ no ũritũhe ũngĩkorwo wĩ wika, no rĩrĩa wagĩa na a brother kana a sister ũngĩgwĩkĩra hinya akũmĩrĩrie, maũndũ nĩ mahũthaga. Ona hena mũndũ waigire atĩrĩrĩ, a problem half shared is a problem half solved. Atĩ rĩrĩa wa weka atĩa, rĩrĩa wagayana na mũndũ ũngĩ gathĩna gaku, nĩ ũkoragwo thĩna ũcio ũthirĩte nuthu. Reke ngwĩre, nĩkĩo tũkaga haha tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kũgeria Ngai kana ti wega? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũkoretwo tũkĩũria na tũkĩgeria gũcokia kiumia gĩkĩ gĩothe. Na nĩndetĩkia kũhĩtũkĩra ndereti iria tũkoretwo nacio, nĩ wonete atĩ ti wega maita maingĩ kũgeria Ngai angĩkorwo ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai aragũtwarithia. Wiki ĩno tũraria ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa kũgeria Ngai. Na reke ngwĩre, next week nĩtũkorwo tũgĩkĩrora maandĩko-inĩ andũ arĩa manakĩgeria Ngai na njĩra njega, na ĩ andũ arĩa Ngai amerite geriai. No reke ngwĩre, Ngai atakwĩrĩte geria ti ũndũ mwega kũmũgeria, tondũ no wĩthirime mũtino. Tũgeragia Ngai rĩrĩa tweka maũndũ marĩa atatwathĩte na tũgeciria atĩ kĩrathimo gĩake nĩ gũkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa twagĩa na mwĩĩro, tũgeciria Ngai hamwe na ithuĩ na tũrĩ aika. Na ira nĩ tũronire rĩrĩa wahoerwo maũndũ marĩa manene, no tũndũ tũnini ndũngĩra Ngai, ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya kũgeria Ngai. Rĩrĩa tũrĩ tũndũ tu tũrĩthũka, hau nĩ ũrenjia kũrĩa mwathani kaĩ wĩkũ, na ndwamwĩrire. Ona Ngai ndoĩ kũndũ wathiaga kũgũra ng'ombe, rĩu ng'ombe nĩ yarwara, nĩ wanjia kũria mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa, tondũ we weciragia ũrĩa kũhoera maũndũ marĩa manene, ĩ thingithia na mĩaki na maũndũ. No ririkane ũrĩa mũgĩkũyũ aigire, njamba ĩgũithagio nĩkĩ? Nĩ mũcakwe. Kaũndũ karĩa kanini ũrona ta tongĩhandwo on your own na ndũkũbatara Ngai, kau nĩko eventually gakinya handũ ga kũgũithia. Ngai arotũteithia nĩgetha tũtuĩke a kũmũteithia maũndũ-inĩ me mothe, me manene kana me manini. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa tũgeragia Ngai rĩrĩa twageria kwĩringithania na kĩ na andũ arĩa angĩ, ĩ rĩrĩa twegerekania na andũ arĩa angĩ. Ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa kwĩgerekania, nĩ ũrĩa karwĩmbo kau ũrĩa keragwo, kwĩgerekania ti kwega, kwĩgerekania nĩ kũrehaga thĩna. Ĩ ũgeka ũndũ tondũ nĩ ũronire nyina wa Ngai nĩ arawika, ũgeka ũndũ tondũ ithe wa kĩnyua nĩ arekire, nawe ũkagũra ng'ombe ũtagũkĩenda gũkĩrwo. Ĩ kana ũkaigua ng'ania nĩ arambĩrĩirie gakoci kana nĩ arambĩrĩirie ũndũ mũrani, nawe ũkambĩrĩria kwanja biacara-inĩ. Ĩ ng'ania arakĩigire saruni, nawe ũgathiĩ ũkaiga saruni na ndũiguĩte ũndũ Ngai arakwĩra wĩke. We ũreka ũndũ nigetha wigerekanie na andũ arĩa angĩ. Ndĩ haha kwĩra my brother, my sister, nĩ harĩ mũtino mũnene ũkoragwo ho rĩrĩa watua kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ. Ngai akũmbire ũrĩ original, na nĩ twĩraga andũ ndũkanetĩkĩre gũkua wĩ copy, tondũ Ngai no arore matu-inĩ arigwo iu rĩari no ũrĩa ndombire, tondũ arĩ na muoroto, arĩ na mũbango wa maũndũ marĩa wenda endaga wike. No rĩu we watuĩkire handũ wĩra waku no ũkahũgũka na gũkũ, ũkahũgũka na gũkũ, ng'ani areka atĩa, ũhoro waku nĩ kũgeria gwĩkompea. Ũhoro ũcio no ũkũrehere mũtino. Ndiĩ kana no ũririkane rũgano rwa Ananias na Safira, ũkĩmoĩ acio marĩ brother na da, family njega mũno, kwenda andũ acio mendanĩte mũno, makoragwo me kĩndũ kĩmwe, mangiri ũndũ ndĩrakwĩra wathiaga through. Ĩ mũthuri aiga tũkuga ũũ, ũguo noguo mũtumia ariuga, marĩ kĩndũ kĩmwe, matiakararanagia, marĩ family njega mũno na marĩ members ya kanitha watũmwo. Ĩ reke ngwĩre nĩkuo mathiaga. Rĩu mũthenya ũmwe me kanitha-inĩ rĩ, matiakĩona brother wĩtagwo Barnabas nĩoka na aruta ũira igĩrĩ, niĩ nĩ ndĩramubirwo nĩ Ngai, ĩ Ngai nĩ aranjarĩirie, na niĩ nĩ ndĩrenjirie kĩa gĩakwa, nĩ ndĩrekĩendirie, na Ngai aranjĩra atĩ kĩrĩa gĩothe kĩraumire hau ndĩkĩrehe kanitha-inĩ. Na Baranabas nĩ ũcio akĩruta mbeca ciothe akĩigĩra metha-inĩ, akiuga nĩ rutwo nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Ha andũ magĩkĩũgĩrĩria, makĩhũra mahi, no acio makĩambĩrĩria gũthũngũtha magĩkenerera ũũ Baranabas nĩ ũndũ wa ũrĩa eka. Ananias akĩhutia mũtumia wake akĩmũria, we nĩwona, nĩwona, nĩwona gũkũ ũrĩa andũ marakenererwo, nĩwona thũmbĩ ĩraigĩrwo mũndũ ũcio. Baranabas nĩ ageria, nĩ ageria, nĩ ageria. Rĩu ithuĩ rĩ, tũkaririkanwo nakĩ? Ngwĩciria ũguo nĩguo ndereti ĩyo yambĩrĩirie. Magĩkĩinũka hwainĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ maragia. Nĩwonire ũrĩa andũ mahũrire Baranabas mahi? Nĩwonire ũrĩa kinya twana tugĩrĩirie tuona ũrĩa Baranabas eka? Nĩwonire gĩkeno kĩrĩa kĩgĩire mũthia-inĩ wa Betũrũ na andũ arĩa angĩ mona ũrĩa Baranabas eka? Mũndũ ũcio nĩ atĩirwo na njĩra nene, mũndũ ũcio nĩ ekĩrĩirwo mũno. Nĩ tuĩke atĩrĩrĩ, nĩwona kaburoti gaka gaitũ ke hau Moja? Ĩĩ, ndikĩũĩ kana kwao nĩ kwarĩ handũ hetagwo Moja, nĩtũkendie ona ithuĩ. Baranabasi ndangĩamũkĩra ngumo ĩyo e wika, aca ti wega, nĩ tũthiĩ tũkendie twĩ hamwe. My husband wa igũndũ na niĩ ngakiuga magĩka ũndũ onokorwo nĩ ndĩrĩririka, onokorwo matiarĩ na mũrigo ũrĩa Baranabasi arĩ naguo. Ngai angĩgakũhe mission, nĩ akũheaga grace, nĩ akũheaga mũrigo, akũhe mũrigo, nĩ akũheaga grace ya gwĩka ũndũ ũcio. Ĩĩ, na ũkawĩka ũrĩa Ngai arenda wĩkwo. Magĩthiĩ makĩria kaproti kao karĩa karĩ Umoja. Ĩĩ, na magĩkiuga rĩu aka rĩu na ithuĩ next Sunday, next service, reke ngwĩre andũ magakorwo makĩaria citũ, ona ngumo ya Baranabas ndĩngĩringana na itũ. Ah, nĩ wacio magĩkĩnyita na makiuga atĩrĩ, rĩu nĩwamenya Baranabas karĩa arendetie rĩ, kararĩ handũ gĩcagi-inĩ. Rĩu nĩwamenya ona mbeca iria ararehire rĩ ti nyingĩ. Nĩwamenya mburoti cia gĩcagi-inĩ cia kĩndũ 200,000, na rĩu gaka gaitũ twendie 5 mirioni, ona tũngĩtinania maita merĩ tũtware 2.5 mirioni na nuthu, andũ no makona nĩ harĩ ũndũ tweka, nĩ makona nĩ harĩ ũndũ tweka. Na nĩ wacio magĩtĩkanĩrĩria magĩgĩthiĩ, no matiamenyire atĩ gwĩka ũguo nĩ kũgeria Ngai. Rĩrĩa ũreka ũndũ ũtahetwo mũrigo nĩ Ngai, ũrawĩka tondũ mũndũ ũngĩ nĩ arawĩkire, my brother, my sister, nĩ Ngai ũrageria. Baranabas na ti Baranabas, Ananias na Safira nĩ wacio magĩthiĩ kanitha-inĩ makiuga, ithuĩ haha ona ithuĩ Ngai nĩ aratwarĩirie, roho wa Mungu amenitenda, amenena. Ii, na nĩ twarehe ici, nĩ twarehe Ngai, nĩ twarehe kĩrĩa Ngai aratwathire tũrehe, nĩ twarehe 2.5 mirioni pa magĩkĩigĩrĩra metha-inĩ. Hey, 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 okay, nĩ marendirie kaburoti karĩa kararĩ Umoja. Yeah, sawa. Hey, Ngai nĩ mwega. No rĩu rĩ, mbeca ici nĩcio mũrendirie ciothe? Na ici ithuona twarehe tuothe, gũtirĩ kĩndũ tũrutĩte. Nĩ marĩ na mũrigo tondũ warĩ na Barnabas, no ndwarĩ wao, no makĩaga grace, tondũ Ngai angĩkũhe mũrigo nĩ ekũheaga grace ya kũ go the whole journey. Makĩheana nuthu. Rĩu nake Petero akĩmwĩra, ti nĩ wageria, ti nĩ ũrahenia, nĩ roho wa Ngai ũrahenia. Haiya, kaĩ ndahenania pwa. Nĩ ũcio mũthuri akĩgwa na agĩkua. Haikarangĩte rĩ, tareke tuone nake mũtumia nĩ oka. Ũngĩthoma Atũmwo 5 kuma mũraini wa kĩ wa 7, thutha wa mathaa 3 rĩ, mũtumia wake agĩtonya atekũmenya ũrĩa gwĩkĩkĩte. Petero akĩmũũria atĩrĩ, "Dada, ta njĩra atĩrĩrĩ, ici nĩcio mbeca iria we na Anania mũrendire gĩthaka?" Nake mũtumia ũcio agĩcokia atĩrĩrĩ, "Ĩĩ, nĩcio tũrendirie." Petero akĩmũũria atĩrĩ, "Nĩkĩ gĩtũmĩte mũrĩkanĩre mũgerie roho wa Mwathani? Atĩrĩrĩ, magũrũ ma andũ arĩa mathika mũthuri guo marĩ mũromo-inĩ, nĩ megũkumia nja o nawe." O kahinda kau akĩgũa thĩ magũrũ-inĩ make agĩkua. Nao anake magĩtonya makĩmũkora akuĩte, makĩmuoya, magĩthiĩ makĩmũthika hakuhĩ na mũthuriwe. Anania na Safira mwakua kĩ kũgeria kwĩgerekania. Ũreka ũndũ tondũ nĩ ũronire mũndũ ũngĩ akĩwĩka. Ndũrĩ na burden, ũreka tondũ nĩ ũronire nyina wa ng'ania kana ithe wa ng'ania nĩ marawĩkire. Ngai angĩkũhe mũrigo, nĩ akũheaga grace ya gwĩka ũndũ ũcio. Ndũgethirime mũtino gwĩka ũndũ tondũ nĩ ũrona andũ angĩ nĩ marawĩka. Hena grace Ngai akũhete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndũgatũre ũturagio nĩ ngingo, ũgĩthiũrũrũkia ngingo ũkĩmenyaga arĩa angĩ mareka atĩa, tondũ reke ngwĩre, Ngai akũhete grace thĩinĩ wa ihenya rĩaku, ti ihenya-inĩ rĩao. Hanyũka ihenya rĩaku, ũtigũtinda ũkĩgerekania na andũ arĩa angĩ. Ndũga take for granted kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũhete, gift-inĩ ĩrĩa Ngai we ndũngĩhota kũina, tũkorwo wĩra waku ndũgũthomithia kiugo, it's okay. Thiĩ na mbere gũ thrive in your gift, no tige kwĩgerekania na arĩa maraina. Wĩ tũkorwo wĩra waku nĩ aca, it's okay. Thiĩ na mbere gũ thrive in your gift, tiga kwĩgerekania na arĩa matũraga makĩaca. My brother, my sister, nĩ tũgeragia Ngai rĩrĩa twageria gũkopĩ iheo iria cina andũ arĩa angĩ, tũkaga kũiganĩra na kĩrĩa Ngai atũhete. Ananias na Safira mwakua kĩ kũgeria kwĩgerekania, mũrageria gwĩka ũrĩa Baranabas arekire, mũtekũmenya ũrĩa Ngai arerĩte Baranabas, mũrigo ũrĩa Baranabas ararĩ naguo. Ndũgetĩkĩre gũkua nĩ ũndũ wa anointing ya andũ arĩa angĩ, ũgĩtĩkia anointing yaku for granted. Thiĩ na mbere thĩinĩ wa anointing ĩrĩa Ngai akũhete. Na reke ngwĩre, there is sufficient grace thĩinĩ wa anointing ĩrĩa Mwathani akũhete. Ngai akũrathime. Nĩndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe nawe. Reke tũhoe hamwe. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ nĩ hakoragwo na enough grace thĩinĩ wa harĩa ũtũigĩte na wĩra ũrĩa ũtũhete. Maita maingĩ twanaga thayũ tondũ tũregerekania na andũ arĩa angĩ. Ng'ania nĩ aragũrire kĩndũ kĩna, ona niĩ ndĩrenda gũkĩgũra. Ng'ania nĩ arekire nyũmba yake ũũ, ona niĩ ndĩrenda gwĩka ũguo. Mwathani, tũkaga thayũ kinya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ kũgeria kwĩgerekania, tũkariganĩrwo atĩ nĩ tũheaga grace harĩa ũtũigĩte. Teithia my brother na my sister, ona niĩ ũndeithie, tutige roho wa kwĩgerekania, no tũthiĩ na mbere gũtherema harĩa ũtũigĩte, na tũthiĩ na mbere kũrutithia wĩra kĩheo kĩrĩa ũtũhete. Mwathani, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Tũteithie tũtikana kũgerie tũkĩgeria kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ngwendete na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Karathi Haron, wĩ kĩrathimo, my brother. I don't know what I can say. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na ndũkariganĩrwo, we mũthikĩrĩria, Thursday hwainĩ nĩ tũkoragwo na fellowship. Angĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria, kana ihoya ũngĩenda tũhoe, ndũmĩra message kũhĩtũkĩra WhatsApp namba ĩyo ĩ hau, na reke ngwĩre nĩ tũkũgĩa na fellowship handũ tũngĩhoya hamwe nawe kana tũcokie kĩũria gĩaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayũ. Julius Kamau Njoroge, wĩ kĩrathimo, my brother, nĩndakena nĩ gũkuona. Asanti nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ngai amwĩke wega na mũtige. Tindia thayũ. Nĩ ndĩmwendete, andũ a Ngai, na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Asanteni sana, thank you mũno.